Haya, thank you so much Bwana Mubea, na niĩ ndikwenda kuoya ihinda inene nĩ tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa matariĩ, no nĩ ngwenda tondũ twĩna content creators na toguo twerwo our brother Kagema ararĩ one of them, nĩ ngwenda gwĩta dada Sara haha nĩgetha atũ guide on that o tũkĩroraga mathaa maitũ, nĩ tondũ ũrĩa gwekĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩahota gũcokeka na thutha. Tũhũrĩre dada Sara rũhĩ wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo dada Sara kana wa Suguni, ngoragwo ndĩ mũthekania na ndĩ ũmwe wa arĩa twathakaga na Kagema. Tuma na maũndũ maingĩ mũno, tuma na documentary, tuma twĩkĩre nguo no cia costume, no tũtigwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mathaa. Ũguo content creator mũngĩtĩkĩra tribute icio tuma nacio ciothe tũngĩthoma ĩmwe pekee na ndĩgacokerwo ĩthomwo ĩmwe. Oh. Tũngĩthoma tribute ĩmwe ũhoro ũcio, ũcio ti mwega, tũcoke tũhutie gĩbungo kĩmwe tu tũigue kaĩ twaiganĩra. Ũguo content creator arĩa mũtigarĩte ũkai rũgamai, oh ti gũtigara, arĩa mũrĩ o gũkũ bado nĩ mũgũgĩũkĩra andũ a Ngai, mũtigĩũke arĩa meho. Tuma andũ aingĩ mũno, tuma almost 300, tondũ nĩ tũrendete Kagema kana wa Cecilia, na o toguo tũrathiĩ na mbere na kuga wa Cecilia nĩ ekũrũgamĩrĩrwo nĩ Cecilia kana wa Irimũ, na nĩ tũkũmũnyita guoko, nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Ũguo nĩ ingĩũria Wanjikũ wa Wakairũ wĩhĩke haraka ũthome tribute ihenya ihenya. Tafadhali. Nĩ aga? Nĩkĩ? Oh, nĩ ya M-Kopa nĩ ĩkĩhingirwo Ngai. Thimũ cihingagwo. Aya, ũka Njoki wa Ndegwa ũthome tribute. Kũ Njoki wa Ndegwa. Thank you. Wanjikũ yaku nĩ twarũga nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander, na nĩ ngũthoma, na nĩ ngũthoma tribute ya mũndũ ũgwĩtwo Kagema kana wa Cecilia. Tribute to my friend wa Cecilia. They say laughter is the shortest distance between two people, and for the few months, that's what me and wa Cecilia were. Two people trying to make the world laugh, one skit at a time. Wa Cecilia had the biggest heart and the boldest ideas. Even in the last days, he was still thinking about content. He told me, let's do something with coffins, something that makes people think and laugh at the same time. That was wa Cecilia. Always creating, always pushing, never afraid to go there. Today, wa Cecilia is in a coffin and my heart is broken. But I promise I will remember him the way he lived. Loud, funny, full of ideas and full of love for the people. To those who don't understand that, that last video, it wasn't disrespect. It was his idea. I remember him analyzing the content and he said, Commander, gukorwo ngĩhetũka nawe ũnjĩte. Karibu customer, na niĩ ndoka ngũrume. And then we laughed before shooting it. Little did I know that it was God calling you home. It was art, the way he saw it. It was us doing what we always did, turning hard things into laughter. Rest easy, my friend wa Cecilia. The stage is quiet without you, but your jokes still echo in me. I'll keep creating and I'll carry you in every punchline. We love you, wa Cecilia. We will miss you. Rest in peace. Aya, tumuhure makofi mega ni kwiyumia. Wa Kairũ, ũka ũheane speech yaku briefly. Okay. Gĩthua man. Ndagĩka ĩmwe. Mũrĩega. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga tondũ njĩra no ĩyo ĩyo. Wendangĩcoka tũkamũkora. So rest in peace, creator. Thank you. Ndagĩka ciakwa nĩ cigana mũtungatĩri Cege? Nĩ ciathira. Bwana u sehemu yangu, yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, niongoze safarini, unichukue kwa mbinguni, niingie na wewe pamoja, pamoja safari yangu natembea wewe pamoja, wewe pamoja, katika safari yangu natembea nawe. Thank you. Huruka, huruka, huroko, kwendete, huruka, huruko, kaienda, no tukonana, tukonana kũu igũrũ. Bye, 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 bye. Ihuruka, Tuwapigie makofi nä tå mahå rä re iruhä wega. That is a great family na wĩra mwega marutĩte. Mwathani arogocwo, mwathani arogocwo. Amina. Amen. Ĩgũtithiĩte wega, ĩgũtiathiĩ wega biũ. Reke ndĩmwĩre ciana cia Ngai na mũnyite ũguo na mu understand atĩ ũrĩa gĩthomo kĩu kĩigire no nginya kĩngĩikarire ũguo. Githĩ tiguo-ĩ? Wĩra ũrĩa warutĩrwo bamĩrĩ ĩno, ũira wa ma, wĩra ũcio ũngĩaga kũrutwo ona twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, bamĩrĩ ĩno no ĩngĩacoka handũ haritũ mũno. No mwende ũguo? No mwende ũguo? Ĩtikaba ũguo kwarutwo wĩra wa mũthemba ũcio na wĩra mwega. O rĩngĩ hũrĩrai atungatĩri aitũ othe rũhĩ rwega. Rĩu na gĩtũmi kĩu gĩ gika, tũtigũkorwo na ihinda inene mũno na mwĩtĩkĩre ũguo. Nĩ ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno tũteithanĩtie nao mawĩra maya kũgacĩra kwa igongona rĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ mangĩendire kũrũgama haha, no na inyuĩ mũngĩrora muone ũira wa ma mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno, na no nginya twĩtĩkĩre atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ roho wa Ngai ũgũgĩterebaga. Ũguo okorwo nĩ ũkũrũa, ũkũrũa na roho wa ũ? Hutia mũndũ ũmwe we ndũkarũe na roho wa Ngai. Nona ndarakwĩra, nona ndarakwĩra na roho nĩ maku, mwĩre we ndũkarũe na roho wa Ngai we. Ĩtiguo-ĩ, nĩgetha harĩa bamĩrĩ ĩkũrehera magetha, tũtikuona twĩna ihinda rĩngĩ bishop rĩa gũcokeria MC. Tũkuona wega tũthiĩ tũhurũkie kagema gwĩ tene, nĩgetha irio iria tũrugĩirwo nĩ bamĩrĩ, tondũ nĩ marugĩte wega biũ, nĩgetha tũcirĩe, nĩgetha tũtigĩre bamĩrĩ ĩno kĩrathimo. Ĩtiguo ciana cia Ngai. Ũguo ũrĩa ngwĩka, ngwĩta sorry, ndikwamba gũgwĩta, ngũria area chief, okorwo nĩ tuma na area chief tafadhali. Area chief ũcio tu nowe tũkũhe aria othe a bamĩrĩ arĩa mekwandĩkĩtwo. Nĩ twakanja ũhoro ũcio na tithuĩ twakanja, nĩ roho wa Ngai ũkanjire. Githĩ tiguo-ĩ? Ũguo area chief angĩkorwo ekuo kana wabici yothe ya gĩthirikari, akĩrĩ gũkũ, ngũĩ ndarĩ gũkũ ndute wĩra ũcio ihenya ihenya, no tondũ akĩrĩ gũkũ nĩ tũmũhũrĩre iruhĩ rwega, tũmũhũrĩre iruhĩ rwega. Karibu sana, ũgwete o mũgambo ũmwe tu nĩ ũndũ wa mahinda maitũ, ngwĩciria baba witũ nĩwona ũrĩa kũhana. Yes, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngwenda gũcokia ngatho tondũ wa our bishops arĩa othe mokĩte, archbishops, bishops, reverends na hunjia othe arĩa me gũkũ hamwe na ithuĩ family members, nyina wa Karangũ na a Karangũ na brothers ciaku, inyuothe ndĩmwĩre wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo na igongona rĩa thiĩ. Bwana wabariki sana our bishops tondũ wa ũguo hamwe na mũingĩ ũrĩa ũkĩte gũkũ nĩgetha tũkĩhurũkie Kagema. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Samson Maina, njĩtagwo Pastor Samson Maina wa Kararu. Niĩ ndĩ mũhunjia na ngĩrĩ mũkaburũ. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ndungataga